Mwonjoria Jimmy Wanjigi ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩa Safina nĩ okĩrĩire ũtongoria wa President William Ruto akiuga erekeirie bũrũri irima kumana na mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra na kwaga gũthingata watho na matua ma igoti. We have now become a debt driven economy, completely debt driven. We are becoming more and more slaves to debt. Akĩaria na andĩki a mohoro, Wanjigi augĩte thirikari ĩrakomba mbeca hatarĩ kĩharĩro ona gũkĩra thirikari ya President wa kana Uhuru Kenyatta, ũndũ ũrĩa rĩu werekeirie kũiga bũrũri haceke moko-inĩ ma honge cia kĩmabũrũri iria ikombithanagia mbeca. Wanjigi augĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku bũrũri ũkombete makĩria ma ciringi birioni 768. Just February alone, when you saw the shenanigans with the Eurobond, the government added another 545 billion shillings to our debt, borrowing in a total of 6 months 668, 768 billion shillings, which is more than the previous regime of Uhuru Kenyatta did in one year. Nĩongereire kuga ona thengia wa ngombo ici Akenya matihũthĩirwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Rĩu agĩkĩrĩra nganja kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza gĩa kwarahũra na gũkũria ũtonga wa bũrũri kĩa bottom up. Kenyans are still struggling for a basic meal and school fees. The so-called bottom-up model has become a bottom-down model. O kahinda-inĩ o kau, Wanjigi nĩ egwetete ta kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri gũkũ agĩkũmithia ngwatanĩro cia Azimio na Kenya Kwanza, akiuga gũtirĩ ũndũ mwerũ atongoria a ngwatanĩro ici mangĩkĩra bũrũri kuona makoretwo thirikari-inĩ kwa ihinda iraya. Rĩu akĩenda mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka arũmĩrĩre Raila Odinga mehere ũteti-inĩ wa bũrũri. Na akĩmũrĩka itua rĩa thirikari gũtũma maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti, Wanjigi nĩ areganĩte na itua rĩu akiuga ũcio nĩ ũgwati kuona bũrũri ũcio nĩ wĩgwatĩirwo nĩ ikundi cia itoi na kũrabatarania gũtũmwo mbirarũ no ti borithi. Rĩu akĩendekithia ndeto ĩno ĩthuthurio makĩria. We have a president that is taking our police force to a war zone. That thing is not called peacekeeping. It is called war zone. They are going to fight a war. Police are not meant to fight wars. That is for the military.